hota denyari neshaku deha odogorie denamo holo maige de wiki nye de hota denyari neshaku deha odogorie. Guoko fafa rugendo-ini ruru mwathani itanya riakwa. Thank you nigo gukenagia mahinda mothe baba nyita guoko mwathani nigetha iremithia iria cingituma nemwo ni gugutungatira kuna nyita guoko mwathani nigetha maundu maria magikorwo mari njira-ini mangigiria mwathani gutungatire uria kwagiriire Tike wako majehereria itanya riakwa mwathani ni rimwe tu itanya riakwa ni gugukenia baba muthikiriria rucini urahoya ihoya tariri arahoya mwathani amunyite guoko mundu kwiriirwo rucini ruru na ni arahoya mwathani amunyite guoko na agakena tondu Ngai ni anyitaga andu aingi muno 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 guoko na riria atuika wa kunyita murata uyu guoko ona twarora ni tukuona kweri mundu uyu ndarathie rugendo ruru ari wiki
ikweri mundu uyu turetagirira aconoke no ndaraconoka turetagirira mundu uyu ahotwo turetagirira mundu uyu ature atari turetagirira mundu uyu ature atuhoyaga turetagirira mundu uyu ature atwiraga tumuhe no riu thaici ona niwe uratuhe no twamurora thaici turona riu ena gwake twamurora thaici turona ena moritu maria marari mbere yake moritu macio ni meherete tondu ena Ngai uria umunyitite guoko ena Ngai uria umunyitite guoko rugendo-ini ruru onawe Ngai arokunyita guoko umuthi arotwarana nawe tondu ni njui Ngai akunyitite guoko maundu mothe ni matuikaga magukinyanira ya hetukia ndagika cigana ngirora ya hetukia o ndagika 2 tu na ituiga ngamenyithia mathaa muthikiriria wakwa nigetha tuingire officially ithaa riri ritu ria keri guku ari Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biacara ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Aikaria Naivasha na matura maria marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0722826280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711778600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa Tũginotana. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku.
Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũre. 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Hinya na ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku, wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme, na kũhoya Mwathi ũkĩrekererie, nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũre. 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna, ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna, ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũre. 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu. Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũre. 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũre. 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo. Tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo. Ithuĩ tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Thengiũ mũno Njoroge James, na rĩu nĩ ndona Kim Wandawa wa Marigiti mĩtambo-inĩ, ona Dickson Wanyangu gũkũ mwena wa Westlands gũkũ Nairobi. Steve Kife, asanti sana. Rũcinĩ rwa kĩrathimo. Mbushi wa Kĩamũtigo geithĩka. Rachel Jenga, ngatho cia mwanya. Brian Nash wĩgiria Bukĩrĩnyaga. Charles Kerethi wĩ kũrĩa Ungatarungai. Jamrata Joseph wĩ maji mazuri ya Elda Marvin. Thengiũ mũno mũno kũrĩa Iraki Baghdad mageithia Rachel. Gĩtaũ wa Tarbo na Mode wa Kayole nĩ mamũkĩra ngeithi ciaku. Mwanĩki wa Hana wĩ Gĩtangu, ona wa Maria wa Maĩ Mahiũ harĩa Slota
Gitau wa Tarbo, ukageithia Rachel, ukageithia Olivia Kefas, gethenya wa Hill Titi Mboroa, asanti sana. Ni mwena uria wa Facebook Live Inoro FM, ugitua mukira wega na ngona nginya murata wi haha aranjira nie Wanjiru ni turaguthikiriria wega na ni turacokeria Ngai ngatho ni undu wa kiroko kia umuthi, ni turacokeria Ngai ngatho ni undu wa kirathimo kiria turathimite nakio na tha iria atuhete rucini ruru tha ciake ni njigo o rucini. Helen Magnesius mwathani arogocwo. Thengi mutho kimotho lefty onawe John G wa Bagaria, Grace Katiko Kadot ona oruga wi murathime ritwa ria mwathani rirogocwo. Ni ndumiriri yaku nguhi iria ndirarora uria uradumira na uria uranyandikira. Ngai arokurathima. Ni Donna Ben wa Nyahururu ona Kanyi Dansa, asante sana. Charles wa Gas wa Kigumo County ya Murang'a, Kanyige wa Korea 100 Timao, God bless you. Ni maithe tutingihota turia Ngai uria urugamagia makombe. Mwangi wa Gaciri we Bahatika huho geithika ona Maiko Njogu wa Kivere gwikirinyaga ritwa ria mwathani rirogocwo. Madam Mary amukira ngaithi cia Steve Kago ekura mwena wa Cairo. Alex Wairasho wa Gitengera nigukuonete ritwa ria mwathani rirogocwo na Nehemaya wa Naishi Joro tugithereruka wega rucini. Ni ndona murata ungi witu etagwo Mwaura wa Kikuyu. Mwaura ndukigeithike, ndugitinde wega Mwaura, ndugikorwo na Monday ya kirathimo. Monday no yukite gugakorwo gwi tariki 1 mweri wa kenda. Ithe Ngai ndakoretwo ari mwega. Monday no ni Monday ya muico. Monday wengi igakorwo iri September. Ngai ni akoretwo ari mwega. Ino ni Monday ya kana ya mweri uyu na Ngai ni aturathimite. Ni tuonire ya tariki 4, ni tuonire ya tariki 11, tukiona ya tariki 18 na riu ni turikitie kuona ya umuthi ya tariki 25. Tukera Ngai witu ni thengio ni undu wa kirathimo giki kia mwanya, kirathimo giki kia magegania. Na ni undu woguo tabetikirie tu hanini no ni gwendaga kwamukira thimu yaku onakorwo ni thimu igiri tu. Warahure murata ucio waku umugeithie umwire good morning. Na to uguo tu ni gwenda gukuririkania ni gukorwo na muhotani wakwa wa ciringi 10,000 kuma kuria kwa Rembesha Maisha. Na no nyende akorwo ari we urathikiriria muciari tha ici school fees arora ni atigetie 8,000, arora ni atigetie 7,000, arora arari na gathiri kanini mwana akihinga cukuru na riu no gagukorwo gakiendekana na nigagikwira atiriri ndukagie na nganje ona hanini. Mwana ni ugacoka cukuru, mwana agucoka cukuru na thome uria kwagiriire. Na ni ri ngaingira na Rembesha Maisha gakwira ni kiratu kieru, ni uniform njeru, ni bagi njeru, ni mavuku. Ndukamake, ndina ciringi 10,000 nigukuongerera kuma kwa Rembesha Maisha. Nigetha Jeff nake ni agukuongerera ciringi 100 mbere ya thaa 2 cia rucini. Coke akuhe mweke wa gukorwo agikuongerera ciringi 500,000. Iyo ni nuthu milioni mbere ya thinacara mbere ya thaa 4 cia rucini. Itigaritio ndagika 5 tu ni agukorwo na draw ya gwetha muhotani wa nuthu milioni. Na ni undu woguo ri itiwega tungika uria kwagiriire tuingire kwa Rembesha na kuhinya *272*1# thiini wa thimu citu na gwikira M-Pesa pin nigetha igana riria rikurengwo rithie ritwariririe kuria thiini wa draw ya Rembesha Maisha. Kuria Rembesha ni hetukia kaheo marwa ni BCLB license number 199. Asante sana. Muciĩ wa Tuginotana. Twabe tumenyithio mathaa ari thaa 11 riu ina ndagika 15 tu. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Morning Inoro. Kiro. Kwega rucini, kwega Monday. Ucio no wakigogo-ini teto Nyerere. Wakigogo-ini akuga atia? Tutie na uru karibu sana wiki ino ningi njeru tukiambaniria wega tutwarane wega. Niguo. Reke ngorahurire OGWHS ndagitari Patrick Muriithi wa Kang'ara rio haria mwena wa Kirinyaga. Ndirangoraba mukamu aria hau nake Kirinyaga.
na gojiri wa jana cha divale chari ala sikuta na ginya maina wa magolo moke ni wa kigogo ni ginya jari beba na panoro la becha siro wito. Thank you Ajo hine manitore mbeshe kabisa korea kwa star 272 star 1 hash 0722 200 iyo niyo naba yakwa ya studio naba iyo igene 0735 989 989 Facebook live ni Inoro FM. Good morning Inoro. Hello. Ndi mwega ndire na uru wewe mwega. Nani ndi mwende na thayo wi. Yes. Yetoke motho left. Yarahura wa mari wa iria ini kaga. Echo jega. Yes. Amashabiki cia giotheri. Ara matithia thayo. Thegio, asante. Beth Thuo, good morning. John Karaoke, we Korea Kuwait. Ukageithia vava wanyu, mwena wa Kimede, gitao wa Tarbo. Onawe rushini rwa kirathimo. Ni dona Helen Maignatius, ni arahokete. Ni dona muratoge wito hahogwo. Arauga we dakiri na uru. Tagwo Naomi Gishuru. Thegio muno Naomi. Tukihariria tuwana, ni udo wa back to school maneno. Zero! Kwega rushini. Kwa rwate mamito ni kwega na ni dina kauganete mone gukuigua o ni mwana kora wako guto mu Kristo original wa subuge kuma mushi munene wa Nyeri town stage ya gatagati na siro wito na kaja begwira terere jira murata ne gagwire mundu regi ranyereka kuma muthe mihango kuyo muthe othe ne gutharara tondu kwina maandamano menene mahuria biashara na andu matatu tondu ne marako makiroma thi stage ria akiro njira kuru twesha ni kutana ne mararega tu mothe ne marada mana goko makirega na gono horo cio ako thikanira mera maikro kenda nduo mothe mundu aingira nyereka kuma ne theruti ngete gutinda kigira town tondu rio na ngari kuguo utire he bata utire kirega town no na thiku ici ciro gwatukire kwa kamanda mano kanini gwakona tondu na tukora tuingi muno nima riu kaba mundu akethe nduti ingi ni na riu no ngenda kumenyithia riu joka ngora muthuro gotongo njiri wa generation fane chara mundu ngundo wito scooter na njero waka wa ngore na mundu wito kimotho left na George Fashion tigega mamito thengio mogiristi ni undu wa gushaira muthikiriria uria ugi Joseph urauga muturirikane thiini wa mahoya ithwe aria gukiaga tukarigwo gwakia atukurora nako. Joseph thank you na pole sana ni undu wa gukorwo ngoro yaku inamite na ina ruo ni undu wa maya uragerera no Ngai witu ni Ngai uheaga andu ihinda ringi ni Ngai wa ihinda ringi murata wakwa gwitwo Joseph ni twi kwi hindi warahukaga no gathie haria Ngai akuhete ihinda-ini riu na riu umuthi tigwo gugituire kana tigwo kuri Ngai witu ni aririkanaga andu ake Joseph na no agukuririkana akwarahura umuthi tondu ena undu akuhaririirie na maundu maria akuigeire aratu nitukwaria hanini tu uhoro wigie murata witu wi haha murata thiini wa ibuku ria Joshua nituguthoma uhoro wa Joshua hanini tu ni undu waku Yusufu hanini tu o ndagika imwe twacokereria gukumiriria na ciugo nini tu cire thiini wa Joshua murango wa mbere haria muhari wa 7:8 ni gukumiriria na ciugo ici wona twacokereria wa Jane Maina we Naivas Cabs Nyeri Maina ita asante sana Deacon Kanyimweja we Korea Subukia Ngai akurathime nigatha tuikirie tu hanini nyamukire o thimu imwe tu. Good morning Inoro. Wajiro ni kwega rushini ndie na oru na ni ndie na kauru njeta fita githina ndi ya country bus ye niguo fita jara ore patron ni murithi wa kangara ari mwana wa Kirinyaga irago wa farm koti to acai jaba makutana na mwarimu jago nire othe mature hai no raine mucio tiginotana. Asante sana na muthenya wa rucio riu ngamukira thimu cia andu eru wagikorwo ni wahurira umuthi ucio ni tugakihe andu angi opportunity ama vipi itikwendana aria masaragia mwathani Ngai ngoro-ini ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-ini ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo
makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagia igua ngahoya thĩna tũhoyagwo tũrathime na irathimo ciaku ingĩgũkĩraga woi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabataire nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba nĩ aingĩ gũkĩaga woi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabataire nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagia igua ngahoya thĩna tũhoyagwo tũrathime na irathimo ciaku kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre tha baba kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre tha baba tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagia igua ngahoya thĩna tũhoyagwo tũrathime na irathimo ciaku mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagia igua ngahoya thĩna tũhoyagwo tũrathime na irathimo ciaku hinya na ũgotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũrĩa twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka hinya na ũgotire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũrĩa twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagia igua ngahoya thĩna tũhoyagwo tũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagia igua ngahoya thĩna tũhoyagwo
thank you mwite murata witu nota hema Anthony Maina githĩnji nĩ wakoragwa kuinire nota hema no riu aragĩkuinira agagĩkũhwĩra tuonekanire vava na uturathime 11:23 na nĩ ndona mwarimu Moses Mugai eharirie aingĩre kĩharo na rwĩmbo thengio Ngai nĩ nyonete wega waku Jega wa Kĩgoco Onesmus Ng'ang'a mũndũ gwĩtwo Dr. Yusuf Mutonyi asanti sana Beti wa Kĩbĩa ona ewe mitambo-inĩ wa Jane Tabi Peter good morning wanyo makanika rũcinĩ rwega Ngai akũrathime mũthenya wa kĩrathimo ona we dama wa Karatu ndũgĩtinde thayũ kuma kũrĩa Kagira Kandara tũrĩ hamwe muono mwarimu Jagon asante sana Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria Thererũka Monday nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ tũgĩkaĩra Ngai tũkĩhoya mũthenya wa kĩrathimo tũkĩhoya mũthenya mwega mũthenya wa kuhithwo nĩ Ngai muthenya ũrĩa Ngai agũkinya mbere ya ithuĩ nigetha tũgĩkinya tũkore maũndũ mothe Ngai amabangĩte na bara atuĩkĩte wa gũcieheria na marima agatuthikĩra no mbere ĩyo rĩ karibu sana murata witu thank you etagwo Moses Mugai onawe theuri wa engineer ihinda rĩega kũrĩa Facebook live barikiweni sana Kora YouTube live Ngai agwĩke wega mũikari wa diaspora silent listener harĩa hothe ũrĩ we ũratũma SMS kũrĩa gwa 22989 ketũ-inĩ na tuga nĩ tuonete wega waku Ngai Nengora mageganyana dasyakumenyo Tengyo Ngai loro tugera Yari moruaru Oyo kakonya Tengyo Ngai loro tugera Ahide makwa Oke masakanya Tengyo Ngai loro tugera Abokena Gaga syakwa papa Tengyo Ngai loro tugera Nenyonete Ore Ngai wekaga Aya makwe okete Nengora Mageganyana dasyakumenyo Tengyo Ngai loro tugera Nengora Mageganyana dasyakumenyo Tengyo Ngai loro tugera Yangado Nyondo wako emosie Tengyo Ngai loro tugera Yangado Nyondo wako esiana Tengyo Ngai loro tugera Agitagere No mamenyagerere Tengyo Ngai loro tugera Nenyonete Ore Ngai wekaga Aya makwe okete Nengora Mageganyana dasyakumenyo Tengyo Ngai loro tugera Nengora Mageganyana dasyakumenyo Tengyo Ngai loro tugera Na wati wago godukera Tengyo Ngai loro tugera Ogo ineye rwebo rwa ogosi Tengyo Ngai loro tugera Kumona ugosi irogo sokerera Tengyo Ngai loro tugera Nenyonete Ore Ngai wekaga Aya
makwĩhokete nĩngũra magegania tha ciake thengio Ngai borotogera nĩngũra magegania tha ciake thengio Ngai borotogera. Thank you so much. Nidakwana murata wito kumafathi Kimede Charles. Thank you Gai orotogera. Ukogosaga tene ona tene. Thank you Gai orotogera. Uri mawega ona kore oru. Thank you Gai orotogera. Neyonete Gai wekaga aya de makwĩhokete nĩngũra magegania tha ciake thengio Ngai borotogera nĩngũra magegania tha ciake thengio Ngai borotogera. Muciĩ gwatũ Ginotana. Thank you. Rwĩmbo rũmwe rwa Katoreki rũinĩtwo nĩ mwarimũ Mũgai. Rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa wega waku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrwambarario, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngakena tondũ nĩ ndĩrona mũrata ũngĩ nake arakĩnjĩra Wanjirũ. Nĩgetha gĩa gũkwĩranie nĩ njarahũkire o wega nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũgũtũmĩra ndũmĩrĩri yakwa nguhĩ na gũkũgeithia ngeithi cia rũcinĩ. Ũcio nĩ Mzee Mwangi Njogo wa kũrĩa Icagaci Rũtetu, wa Beni wa Matara. Ngai agwĩke wega. He mũrata ũranjĩra Wanjirũ ona niĩ nĩ njarahũkire wega, ndirĩ na ũru. Etagwo wa Fraj Malimwali Kikope kũrĩa Gilgil. Kauga no kwamũkĩra ũramũkĩra thererũka harĩa ũrĩ. 119 General Shop Spring Valley. Asante sana. Na ndienda tuthiĩ kũrĩa mwena wa Leshau. Kũrĩa Leshau tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndungata ya Ngai ũrĩa ũgũtũmĩrĩria na kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake ndagĩka nini tu. Kũrĩa ndĩrona mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu eka Mwangi Gatũndũ Northern onake nĩ arahũkĩte. Admiro Kĩng'ori wa Magumu asante sana. Ũkageithia ndagĩtarĩ wa Kirijeri wa Peace Haven Kamakis Bypass, o ndĩmwe na Mwangi wa Gas Top Line. Steve Gaba wa Kĩrengero Subukia good morning. Ndirago wa Famko wa Sagana ona nawe nĩ warahũkĩte. Njoroge Trocadero Ngai arokũhe rũcinĩ rwega mũthenya mwega. Njenga wa Kĩgoco wĩ mĩtambo-inĩ. Peter Njogu Gashi wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha Mũnyũ Ngai agwĩke wega. Harĩa Utawala gũkũ Nairobi mũthenya wa kĩrathimo Stano Laban Gavi geithĩka. Sarah Jerry wĩ mwena wa Mũnunga good morning. Kũrĩa Qatar mwena wa diaspora nĩ ndakuona Onesmus Ng'ang'a onawe mũrũndũ gwĩtwo Peter Gacau wĩ kũrĩa mwena wa US kũrĩa gwĩtagwo Seattle. Ũkauga nĩ ũranyitanĩra na ithuĩ na ũgakiuga kũrĩa kwanyu nĩ mathaa ma hwainĩ. Tũgagĩkũhoera ihinda rĩega na mũthenya mwega. SMS ya 22989 no gũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ĩno no kwa ihinda rĩrĩ. Karibuni sana. Ngai nĩ arĩtũrathimaga. Tagwo Afande John. Mawera maitũ na
Thank you so much. Gutukumira na rwimbo ruru koguo ndekera tu hanini nigetha nyitio geni ndungata ya Ngai thiini wa tabarira itu ya thereruka Monday turi hakuhi gugitiriha na ndukariganwo ndina ciringi 10,000 iria gukorwo gikunengereria kahinda gatari haraya na gukorwo na muhotani wakwa wa 10,000 na ndikwenda origanirwo ni kiria Jeff Kuria aroka nakio thiini wa tabarira ya Hagaria Monday. Rithoria Mwandiki ena ciringi 100,000 mbere ya thaa 2 cia rucini na ena ciringi 500,000. Iyo ni $500,000 mbere ya thaa 4 cia rucini. Ndagika 5 yatigaria tu kwihanda wega thaa 4 ni agukorwo na muhotani wa ciringi 500,000. Draw igukorwo iri ya githaa kiu koguo ingera kwa Rembesha Maisha muciari we hau ratuthikiriria reke tukunyitirira mahinda-ini maria magucokia ciana citu cukuru na ndukariganirwo na mbeo ni ya *272*1# hihinya namba ino *272*1# kira M-Pesa pin nigetha ritwa riaku namba yaku cikorwo ciri thiini wa machini kana draw ya Rembesha Maisha. Ndungata ya Ngai ndukigeithike. Ndi mwega muno wa Njiro wa Pastor ucine rwega. Ona ni ndi mwega ni undu wa Kristo. Na ndirehoka ni warahukite wega. Ni njarahukitwo ni njarahukite wega ngakĩarahũrwo ni Mwathani. Na we murathime. Muno muno ni undu wa Ngai. Amen amen. Karibu sana. Asanti. Muthikiriria wa Inoro FM ni ndakugeithia rucine rwega na ngeithi cia wendo wa Mwathani witu Jesu Kristo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Deacon John Macharia wa Mugambi, ndungataga na kĩũngano kĩa AIPCA Nyandarua North Diocese rungu rwa Bishop witũ David Kiboi, ihinda rĩrĩ ngatungata kũrĩa parish ya Rĩcaũ West kanitha-inĩ wa Kĩandege, kũrĩa mũnene wakwa nĩ Reverend Maina wa Kanyi. Nĩndĩrenda tũigue kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ na nĩgetha tũcoke tũhoe kiugo kĩrĩa gĩgũtũteithia na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Kiugo kĩa ũmũthĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩri bũrũri mũrango mũnene nĩ 1. Thome o kamũhari kamwe tu kana twĩrĩ na nĩ njũĩ kiugo nĩ gĩgũtũteithia. Kamũhari ga 6 karauga atĩrĩrĩ, no Adonibezeki akĩũra, nao makĩmũrũmĩrĩra na ihenya, makĩmũnyita makĩmũtinia ciara iria nene cia moko ona cia magũrũ. Nake Adonibezeki akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ athamaki 70 matinĩtio ciara ciao iria nene cia moko ona cia magũrũ, monganagia irio rungu rwa metha yakwa magĩcirĩaga. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa niĩ ndekire acio angĩ-rĩ, ũguo noguo Ngai anjĩka andĩhie. Nao makĩmũtwara Jerusalemu agĩkuĩra kuo. Mũthikĩrĩria, rĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda twĩririkanie mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩrĩa gĩkũringana na ciugo iria ikoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia mũrango mũnene 6 kwambĩrĩria kamũhari ke hau ũguo ka 7 kana ga 8, iria ciugaga atĩ mũtikanahenio. Kĩrĩa mũndũ ekũhanda nĩ tondũ Ngai ndanyũrũragio, kĩu nokĩo akagetha. Muthikiriria muthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa mũndũ ũyũ warĩ mũthamaki wa Kanani. Mũndũ ũyũ wetagwo Adonibezeki. Kiugo kĩa Ngai kĩauga hĩndĩ ĩrĩa gwakinyĩrĩire ihinda rĩa kũhanyũkio na hĩndĩ ĩrĩa ecirĩtie nĩ egwĩthara mũno ore, Biblia yatũririkania yatwĩra ihenya rĩake gũtirĩ kũndũ rĩamũtwarire, nĩ tondũ nĩ agĩire na ihinda rĩa kũnyitwo, na hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo nĩ agĩire na ihinda rĩa kũherithio. Nĩ tondũ maandĩko ma Ngai matũririkania wega kĩroko gĩkĩ atĩ arengirwo ciara iria nene ciake cia moko ona ciara iria nene cia magũrũ, na hĩndĩ ĩrĩa arĩ na ruo rũingĩ na hĩndĩ ĩrĩa thakame yaitĩkaga mũno nĩakirire akĩririkana na akiumbũra ciugo ici akiuga atĩ nĩ kwarĩ na athamaki 70 na marĩagĩra irio rungu rwa metha yakwa. Na hĩndĩ ĩyo Biblia yatũririkania yatwĩra mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Adonibezeki akiuga atĩ o ta ũrĩa ndekithirie acio 70-rĩ, ũmũthĩ nĩguo Jehova atũma njĩkwo nĩgetha andĩhie. Mũthikĩrĩria wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũririkania na gũkũgerekania wĩogeragĩria andũ maruo-inĩ, wĩogeragĩria andũ maũndũ-inĩ maritũ, we ũikaraga ũkĩiguithagia andũ arĩa angĩ ruo. We nĩwe ndĩraringithania na mũthamaki ũyũ wetagwo Adonibezeki. No ndĩrenda
gukuririkania ngwire atiriri maundu maria makorire muthamaki uyu wa Kanani ri onawe no magagukora muthenya wa mithenya tondu Biblia yaturirikania yatwira ni maundu mekikite ihinda ria riraihu tondu matiekikite muthenya ucio matirekikite taira ni tondu kiugo kia Ngai yaturirikania giatwira oiga ati ni kwari na athamaki 70 aria mariagira irio marogotaga rungu rwa metha yakwa. Biblia yaturirikania atwira muthamaki uyu akiumbura ati ni mageire na ihinda nie mwene ndi muthamaki ngimarengithia ciara iria nene cia moko na cia maguru na ihinda riri ekwo o ta uria ndekithirie acio. We ndirenda gukuririkania ngwira muthuri, we ndirenda gukuririkania ngwira mutumia, we ndirenda gukuririkania ngwira mundu uyu wa kuhinyaniria, ndirenda gukuririkania ngwira atiriri wanagia na ihinda ria kurenga andu ciara iria ciao nene cia moko na cia maguru ukagia na ihinda ria kumaiguithia ruo. Ndirenda gukuririkania ngwira atiriri o ta uguo wekithirie acio ri igukagia na ihinda rigakinya na ni ukauga o ta uria ndekire uguo naguo na nie ndekwo. Ndirenda kuga atiriri muthenya wa umuthi wanagia na ihinda ukabutithia mundu wira nigetha we uingira wira-ini ucio. Ndirenda gukuririkania ngwira atiriri ciara icio warengithanirie nene cia moko na cia maguru kiguithia mundu ruo ri onawe no ukabutwo, onawe no ukagia na ihinda ria kwaga kwagirira, ona ihinda no ukagia nawe no ukagia na ihinda ria gucaya na kurira. Na moini wa rwimbo oigaga ndugakoma mbirira-ini utacahite. Uyu muthamaki akigia na ihinda ria gucaya na akigia na ihinda ria kuririkana ati o ta uria ekite uguo noguo Ngai atuma ekwo. Ndirenda gukuririkania ngwira muthenya wa umuthi hihi kwahoteka wanabutithia mwana wa mundu wira ukamuthiira nigetha waku aingire. Ndirenda gukuririkania ngwira o ta uguo wekire ona uguo waku agekwo no gukorwo wanathiira mundu na njira ino kana iria ingi ukienda nigetha one thina, ukienda nigetha one mauru, ukienda nigetha acae. Ndirenda gukwira atiriri we Adoni Bezeki uyu o ta uguo wacaithirie acio ri ihinda nirigakinya nawe ni ukarira na ni ugacaya na ni ukauga o ta uria ndarengithirie athamaki 70 ciara ciao iria nene cia moko na cia maguru ri onawe ciaku no ikarengwo. Ndirenda gukuririkania ngwire Ngai ndanyuragio kiria mundu ekuhanda kiu no kia kagetha. Ithe tikaba gukihanda maundu mega, ithe tikaba gugika mundu ciiko njega. Ndirenda gukuririkania ngwire we nyumba-ini ya Ngai itikira gwika mundu maundu mega tondu onawe ni ugekwo maundu mega. Itura-ini itikira kunyita mwana wa muthini guoko athome, itikira kunyita mwana wa muthini guoko one wira. O ta uguo mundu ucio agakena uguo mwana waku akena, mwana ucio akena uguo noguo ciana ciaku igakena wi muoyo no utari muoyo tondu kiria mundu ahandaga kiu no kio akagetha. Ndirenda gukwira muthikiriria wa umuthi kaba gugika maundu mega nyumba-ini ya Ngai, kaba gwika maundu mega itura-ini, kaba gwika maundu mega twike arata aitu, kaba gwika maundu mega twike thu citu ni tondu kiria mundu ahandaga kiu no kio akagetha. Nigetha ndukanauge ta Adoni Bezeki ati uria ndekire noguo Ngai atuma njikwo andehia ati toguo wika agicoka agitwarwo Jerusalemu agikwira kuo. Reke tuhoe muthikiriria. Ngai mwega na mutugi ni ngatho ni tondu wa kiugo giaku kiria giaturirikania muthenya wa umuthi ati kiria mundu ahandaga no kio akagetha. Muthenya wa umuthi Ngai witu ni ndaguthaitha ututeithie gwika ciiko njega ni tondu maandiko maku ni maturirikania na ni menda gutumenyithia ati hindi iria tureka maundu twi guku thi ni kuri na rekondi yandikagwo. Thamaki wa muoyo giturathime na utwike wega no tuhotithie gwika ciiko njega thiini wa ritwa ria Jesu. Rathima Royal Media, rathime Dr. SK Macharia, rathima aruti wira othe a Inoro, itikira kurathima amemekia othe no ririkane Wanjiru wa Fausto na ni undathime ni tondu wa kundeithia kuhunjia kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu. Nikio ndahoya ndetikia na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kiu nikio kiugo kia umuthi kiria kiumatirire bururi imwe na Ngai amurathime. Ihinda riri Wanjiru unginjitikiria no he family imwe pore ya arata akwa mehereirwo ni mwana wao wetagwo Tabitha Wanjiku wa Wahome. Ucio ni mwana wa Wahome wa ithe wa Mutahi
meyumirerie mwana uria muire turia tukahurukia muthenya wa rucio akuhe na mukoe secondary na ni turari na andu marari kuhe ndira ndamamenyithia ni ngoroka kuhoithia maranjira waga gutugeithia umenye kuri okainuka koguo MCA Gathungu na Madam Leso Gathungu mugeithike muno o haria muri Wanjiru wa Pastor ni ndakena namba yakwa ya thimu ni 0727 983061 0727 983061 mugena ihinda riega na Jeff Kuria ageithike. Asante. Thegi muno ndungata ya Ngai. Asante. No ithuĩ nĩ twacokia ngatho. Na ukorwo na ihinda riega kiambĩrĩria kiega gĩa kiumia. Niguo madam. Na tuko pamoja sana. Asante sana. Asante. Thank you, thank you. Onawe muthikĩrĩria wakwa. Tugĩthiĩ na mbere na kwĩhokera Ngai marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngona akũrĩa gwa 22989 ndũmĩrĩri yaku ĩranginyĩra wega ata wega. Kiumia kiu gĩathira nĩ gĩakorwo na tũmaũndũ 1 2 3 ona gĩkĩ tũrahoya Ngai agatũgitĩre. Ona gĩakorwo na tũmaũndũ 1 2 3 no tũgũthiĩ na mbere na kũgoca rĩtwa rĩa Ngai tondũ Ngai akoragwo arĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Kũrĩa Mweki Santon nĩ ndakuona Simon Kanyoroku urauga onawe nĩ ũrahoya igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Amen. MC Gacuhi Between ukauga your mom Rachel Jerry Boro ekirwara Samra mama in law Mĩrĩ Wanjikũ wa Mũcero Matara mageithĩke. Ni ndĩrona Nancy's onake nĩ arahũkĩte nĩ aratũthikĩrĩria. Nĩ tũraigua kiugo hamwe Helen Ignatius asante sana. Grace Katiku Kadot Ngai arokũrathima. Yatigaria ndagĩka 12 tu nĩgetha cihande wega thinacara cia rũcinĩ na nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ nĩ wega ngũhe opportunity kana mweke ũyũ mũthikĩrĩria ũigĩre kwarembesha maisha itanamũkĩra thimũ yaku ya kwarahũra mũrata ũcio waku na kũmwendithĩria Monday ya kĩrathimo. Nĩ ngwenda gũgĩkũririkania namba ya *272*1# ino niyo irakuhe uhotani kwarembesha maisha. Ino niyo iratigĩrĩra atĩ we ũrĩ ũmwe wa arĩa mainũka na ciringi 10,000 thĩinĩ wa Thereruka, ũrĩ ũmwe wa arĩa mehotanĩra gĩthaa kĩa hagaria mbere ya thaa 2 cia rũcinĩ ciringi 100,000 thaa 2 cia rũcinĩ, ciringi 500,000 thaa inya itigarĩtie ndagĩka 5 tu kũrĩa kwarembesha maisha. Mũrata gwĩtagwa Joseph na nĩ akugĩte we nĩ arona mũtũrĩre nĩ arahũka akarigwo rĩu nĩ kwathererũka arabu gũikare atĩa na gũkorwo kũhana atĩa. Turerwo rũcinĩ rwega nĩ ngũkwĩrĩte nĩ ngũkũhutĩria tu hanini tu mũndũ ũgwĩtwo Joshua na thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua hena maũndũ marĩa Ngai erĩire andũ aya. Ngai erĩire Joshua nĩ amwĩrĩire ũhotani akĩmwĩra gĩa na hinya na ũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩwe ũgũtongoria andũ aya makagĩe bũrũri ũrĩa ndehĩtire na mwĩhĩtwa kũrĩ maithe mao atĩ nĩ ngamahe, na akĩmwĩra agĩe na hinya eyũmĩrĩrie mũno na amenyerere gwathĩkĩra watho wake, gwathĩkĩra Ngai na ciugo cia ibuku rĩake rĩa watho irũmĩrĩrwo. Na rũcinĩ rwega nĩ ngwenda gũkũririkania Joseph na mũndũ ũngĩ ũhana tawe rũcinĩ rwega atĩ ciĩranĩro iria Ngai erire Joshua hĩndĩ ĩyo onawe onaniĩ Ngai no aratwĩrĩra nginyagia ũmũthĩ. Ciĩranĩro ici cirĩ muoyo nginyagia ũmũthĩ. No wĩhoke Ngai nginya ũmũthĩ. Maũndũ macio ehokire, maũndũ macio atuĩkire wa gũkorwo akĩrĩra Joshua onawe no agwĩkire ũmũthĩ. Tondũ nĩ agũkũhe ũhotani harĩ thũ ciaku, tondũ amwĩrĩire ũhotani na akĩmwĩrĩra gũtwarana nake na akĩmwĩrĩra gũkorwo nake, akĩmwĩrĩra gũkorwo arĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa bara ĩno na akĩmwĩra nĩ gũgũkorwo na ũhotani. Na Ngai witũ nĩ Ngai ũigaga ciĩranĩro ciake, tondũ ciĩranĩro ciake cikoragwo cirĩ muoyo na citũraga tene na tene. Koguo Joseph mũrata wakwa, we warahũka uhana ta Joseph ũyũ wauga niĩ kwarahũkaga ngarigwo gũgũikara atĩa, ngwenda wĩhoke Ngai ũyũ, trust God. Ũyũ waugire niĩ nĩ ngũhe Israeli bũrũri ũrĩa niĩ ndecagũrĩire ndethurĩire ũhotani na Joshua arĩ amũhũthĩre
kana atuĩke wa kũmũtungatĩra harĩ gũtigĩrĩra ũndũ naguo nĩ wakinyanĩra. O nawe mũthenya mwega, wĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro harĩ Ngai, gĩa na gwĩtĩkia Ngai, kegũririkanie ciĩranĩro icio cirĩ muoyo nginyagia ũmũthĩ. Koguo Joshua, mũrata wakwa gwĩtwo Joseph, na ũrĩa ũngĩ ũhana Joseph, ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Joshua mũrango wa mbere. No nyende ũthome mũrango ũcio wothe, na nĩ njũĩ ciugo iria cirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ cigũkũũmĩrĩria na nĩ cigũkuongerera hinya wa kũhota kũrũgama rĩngĩ na kũririkana Ngai arĩ muoyo, na Ngai ndagũtiganĩirie, na Ngai nĩ agũkũhe ũhotani igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Ameni. Noro mũgĩ nĩ mũtare. Tũtikiarahũrane rĩu, twendithanĩrie good morning. Hello. Hello, good morning. Kwega biũ rũcinĩ. Mwathani agotwo rũcinĩ. Ameni. Nina nĩ ndĩtagwo Pamela ĩrĩa thikĩre gũkaratini university. Nĩguo Panuel. Reke ngwarũrĩre Patron James Ũrĩithĩ wa Kang'ara rĩo kũrĩa Kĩrĩnyaga. Yes. Maina wa Magũrũ na wa Mũthoni wa Ũnjĩkĩrere rĩ. Othe magĩe na wiki njega na ndathime hamwe nawe. Asante sana. Onani ndũkĩreke ngwendithĩrie ihinda rĩega Njamba wa Makutano, Tony wa Tuktuk wa Karati na Kanyoro wa Tiboro wa wĩkũra mwena wa Kericho County. Sister Jamuma, asante sana. Ona Mary ekũra mwena wa Kĩaraga na Kĩrĩnyaga. Reverend Simon Gatemi, happy Monday. Na nĩngũkwĩra ici Geminate yao JM Menge wakorea mushi wa Mlima Totari Moro. Good morning, geithika muno muno makiria. Tutanatiri hatabarira na kiugo kuma ibuku rĩega rĩa Koherethu mũgwanja 16 17 Koherethu mũgwanja 16 17. Na nyende ona okindeithie nigetha tukiugĩrĩrie ici ngemi cia kairĩtu nĩ cigana ciro Neinya cirondo kindeithĩrĩria tũgĩciugĩrĩrie. Shi, kaura gĩtigwo thutha. Okay. Ĩyo nĩ ĩmwe. Ĩyo icio nĩ igĩrĩ. Icio nĩ ithatũ. Icio nĩ inya. Thank you Shiro, karibu sana nyoka fi. Good morning, gũkena, gũkwenda gũkuona. Gĩũkĩra haha rĩ. No nginya ũherere hagi ya mieri. I know. Good morning. Good morning. Good to see you, looking lovely. Asante, happy to see you. Thank you, mommy. Gacokeria Ngai ngatho gũkuona. Asante, that was genuine. Ndaigua ya umagoro. Maya umagoro. Oh, thank you, mommy. Nashukuru. Na wĩ mũthaka. Asante. Na wĩ mwega. Thank you. Kũgurarĩrĩ. Njoke. Ndũgacoke. No nĩ tũgũcokia Ngai tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ rũgendo rũu nĩ rwakorwo rwĩ rwega. Asante. Nĩ ũndũ wa Ngai. Ndiagĩũka rĩu gũgĩthũkũma tondũ ndĩrakĩrĩ nacio nĩ irathirire. Rĩu ngĩambe ngĩthũkũme. Ũranjĩtie gũtũkomba tiga maũndũ maingĩ nyoka. Hi Kuria. Good morning. Good morning. Wewe wote nawashoka finally. Karibu sana. Asante. Thĩ tũrĩ gũkũ no tũraruta. Ndamuona. Very good. Tũrĩ gũkũ na Shiro. Twabambana na tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkuona. Nĩ njuge imenini. Amen. Gũkuona rĩngĩ wĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũĩ maũndũ marĩa ũkĩgereire no maingĩ. No Ngai akĩrĩ ona hinya. Na ngwĩciria ũrarĩ thukuru gũgĩtwĩra lesson iria ũragĩthomire. Ndokire muthuri. Ndokire. Harĩ muthuri ũmwe thĩinĩ wa Biblia Yes. watũmĩtwo athiĩ akahunjĩria andũ a Ngai akĩmenya we ndangĩthiĩ rĩu Ngai agĩkĩmũbundithia kaũndũ akĩmũbundithia okorwo ndũtũmĩtwo nĩ Ngai ũkarega muthuri kendĩkie mũnene na okorwo ndũtũmĩtwo nĩ Mwathani ũkarega rĩu nĩkĩo ũraikagio nja wa gatarũ. Karibu sana wewe, tufanye kazi kabisa. Asante sana. Thank you muno. Karibu sana team Hagaria. Koherethu mũgwanja 16 17. Tiga gũthinga makĩria ona kana kũhĩga makĩria ũkwenda kwĩnina nĩkĩ, tiga kwagana makĩria kana gũkĩga ũkwenda gũkua hĩndĩ yaku ĩtakinyĩte nĩkĩ. Thengiũ mũno Patron ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara gũtihingũrĩra na kiugo gĩa kũhinga